mbere zaburi ya mbere kiruke kirega kirere ukenari ni mundu uri agutatwanaga na rutaro bari hagati nadarugamaga gira ibinsi ya mihari kana aikaraga itido-ine bya adwaya ateri none nikirira kia Jehova ekenagira nikyo na kirira kiu byake akeru mabia uhoro wake omudenya ona utuku agakihanaga kamute wahadiwo mitarini ya maye usiaga masiaro magu hinde ya maya kinya mathagu magu na mamatiohaga nake undu wothe eruka nugacakira aria matihana uguo o matarie ta mugo uria uguragwo ni rukungo tondu ucio aria aganu matingĩtiria hingo ya cira kana acio endia meyumie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma kĩgatho Mwathani athime ciugo ciake.
ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo, mũnyihĩtie mũno na mũhoreire, na mũkirĩrĩrie na mũkĩranĩrie wendani o mũndũ na mũndũ, na mwĩkagĩre kĩyo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, muohanĩtio na thayũ nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na Roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwĩtĩirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩgemaine na gwĩtwo kwanyu, nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio o ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe, nake Ngai no ũmwe, nĩwe Ithe wa andũ othe, ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe, ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ, o mũndũ nĩaheirwo wega wa Ngai kũringana na ũrĩa agenereirwo kĩheo nĩ Kristo. Nĩ ũndũ wa ũguo ugĩtwo atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩatahire itaha na akĩhe andũ kĩheo. Rĩu-rĩ, ciugo ici atĩ ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ ona gĩikũrũka nĩaikũrũkire gũkũ thĩ kũriku. Ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ, o igũrũ mũno, nĩgetha aiyũre kũndũ guothe, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani, nĩgetha andũ arĩa aamũre matuĩke agĩrĩru kũna, naguo wĩra wa gũtungatagĩra ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa gwĩtĩkio o ũmwe, ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, na o mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo, atĩ we ũiyũrĩte ũgima wothe, nĩguo tũtige gũikaraga tũrĩ o ciana, tũkĩagagio twanangagwo nĩ ũrutani wothe ta arĩ ruo rũgũtũruta, ona kana tũtwaranagĩrio nĩ ũhinga wa andũ, ona wara ũrĩa mahenagĩrĩria andũ naguo makamahĩtithia. No rĩrĩ, nĩkamatwaragie ũhoro ũrĩa wa ma, tũkĩendanaga na tũkũrage maũndũ-inĩ mothe, tũkĩmũkinyagĩrĩra o we ũrĩ mũtwe, nĩwe Kristo. Naguo ũhoro ũyũ umaga harĩ we, atĩ mwĩrĩ wothe ũthondekagwo ũkagwatanio hamwe nĩ ũrĩa nyunĩro ciohanagia ciĩga ciaguo, o kĩĩga gĩteithanagia wega na kĩrĩa kĩngĩ, naguo ũgakĩongagĩrĩra hinya, ũgakũrakũraga nĩ ũndũ wa wendani. Aqui é como tem, aqui é
Itoya muthenya umuthi ni muthenya wa kiumia wa kenda thutha wa utatu. Mwathani etikira gutuhe twaguthaitha roho wa gwiciragia na gwika hingo ciothe maundu maria magirire nigetha ithuĩ tutangĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ mwega tũtarĩ nawe tũhotithio gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩkanĩire na ũrĩa wendaga twĩke nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũinamĩrei tũhoe mwathani atũhe thayũ. Ngai nĩwe kĩhumo gĩa thayũ arĩa thayũ maiguane nawe ũmenya twĩne mwega wathira ona nĩtuĩke wa kumana mĩnene wa moko na hanini tũgirĩre ithuĩ ikara ciaku twĩrĩgĩrĩrie ũrĩa tũgũgĩrĩrio citũ na nĩgetha tũkĩhoka kwĩrĩrĩre tũtigage gwĩtigĩrania ũrĩa waku kwa ithuothe Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũhoya nĩguo Ngai atũhere. Mwathani Ngai wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie watũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre mũthenya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tunaenda kuhoya president na minister ake ĩkwenda kuamua kĩoyo njũrie timu itũ ya praise and worship moke na moka ĩrĩa na Daudi Thank you.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani rĩu akakuithia kaũthĩ hau ikara ekanyamũke hau karĩa tũturagĩria maru mũingĩkĩre ithuothe mũndũ wothe wĩ gũkũ mwĩkĩrĩre kanyamũ kau ke hau ga gũturĩria maru mwĩkĩkĩre tũthaithe Ngai tondũ marĩa ta bũrũri tũngĩaga gũthaitha Ngai Ngai witũ no atũherithie. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũka nĩgetha tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũkorete. Twĩna andũ me thibitarĩ-inĩ, twĩna andũ tũkoretwo tũgĩthika thiĩ mbere ya Ngai rĩu ũkĩaragia thiĩ na mbere ya Ngai thiĩ ũthaithe Ngai thaitha ciaku thaitha Ngai nĩ tondũ wa mũthuri waku okorwo wĩ nake thaitha Ngai nĩ tondũ wa ciana ciaku thaitha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa bũrũri waku thaitha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaitha Ngai nĩ tondũ nĩ athaithaikaga thaitha Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rekei tũthaithe Ngai witũ nĩ tondũ wa kanitha mũtheru wa Ngai nĩ tũtwĩkire atungatĩri aingĩ mũno thĩinĩ wa diocese ĩno ĩtĩkĩra gũthaitha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmoka nĩgetha tũthaithe Ngai Jehova tũmoka nĩgetha tũthaithe thiĩ mbere ya Ngai thaitha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Yo
kushira tulia maru kita wito tadra kwenye na kwenye hedia to pina tulia mwana ni todoro tulia modo so tulia lejo ma kayune konena bekayone ne bono kwete kremo tuiguera na ori todoro da sisi no ito mwana kaita wito shudria tukata kumobisha tu na ori kamu tukakiri kaita wito mira areje rudi ke ushoka kamu tukakiri ke gai ne todo aki ko ke kamu akane ora kai yunda kadina mwana ni ke ide wito rodo fushune te na tere ko kanere ke kaita wito todo dai na todo ni buaya hede ko tere amra ko kaita wito poti ke tu ke ko kaita wito tu kore le kaita wito ni wa tuiwa roshiro mo ni ke tu ka no bena ita wa mahaya tu kore le ni ke tu ngera wa tore na mo kaita wito to mo na ita tu ngera tu ka ni tu ke le mo na ni ida wito no ka ni tu wa ku na ko ke ni to ru ke ni mo wa ku na ko ke to abira tu ka tu mo dai na to lo ni ku ya mo na ni te tu mo hoya ya hoyo ni o ma ni to dai na le to re jesu kai mo ya to me na shara shi to mo ko ni ma ku to me na tu ni to mo ko ni ma ku ga ale ma ko tu dai na ni to ma ni ni ko ma mo ku mo na ni to dai na le te ke tu ni tra tu ni na mo ma ke ya ro shi ni ro mo hari kana tu ga ti na ka jawi ore mo na ni ni to ko ko ni ta ni ti mo na ni dai na ni to yo ki na ni yo honia mo ta ni mu ki ni yo honia ore mo na ka me ni a jesu ane to mo na ni kai ni to na de na ma tre kai wa ni du ka te no baba no akaru na mahana no yo le kai no yo le mo ne baba ni wa ni to ni jesu maida na ma kai ni to ne to yo la ni na ka te ni du ka te aku ne ka ta u ko le ka na u ko lo no kai da ni to da hoya ni te ke ko ma ni ka na ta sa de no ni ka ni ka na ka mo mo dani du ka te aku tu ka te so si aku si na ka mo dani na ma ki ni le ya wa aku kai da ni to si no mo de ku na te ke ma ni ta o mo dani o mo tu ka te so re ti mo na ya wa ina kai da ni to mo tu ka te mo kai o si ra lu si ma no mo dani ya mo te ka to ni to ra mo o ki ni ko si ma ni dani ki ro to ki a o mo ne kai kai da ni to da mo dani da me ni ki ra ki na ya to ta ke ki na kai ni wa ni to da mi a cheso kai to ni to ra mo Maya no corona na terra tem migaito. Por isso eu tenho muito caminho aqui. Ainda muito todo mundo toda na moia. O cão aí que manda nem Maya. Todo mundo não que alta mortani. Tem que vale tudo do meu texto. Por eu ouvir vale ter caimento. Caimento me dava o que todo meu cheiro amor. Caimento me como aí me teu. Quero muito lá onde eu marcai. Era tudo também que ele é o que eu quero amor. Kai mo ya ni to to ya mo ya kai mo ya to kai mo to tiga rena kai mo to ke to tiga to bien na ko kai mo ya to ke ni to wa ku na ko ke to bien na ko kai mo ya ke ni to wa ku to kyo le da tu ka te a ku ta lu ya ke ro ga a tu me ko tiga mai go le ni mai ni na ko no te ni wa ke ro ki ma na ko kai mo ya te ke ri to ro shi ro mo de ta ka ni da to e da te ni ri to ma na ko le Kai mo ya to ka ma le ni mai to ka ma ni ko mai to ki ro to
kuipatira kukiao umuthi thiĩ na mbere gũtungataga nĩ tondũ nĩkĩo tũkaga thĩinĩ wa rĩtĩĩro rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai. Haleluya. Nĩ twagũkumia Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe. Mwathani tũtigũcoka gũturwo rĩngĩ, tũtigũcoka Mwathani gũthikana rĩngĩ. Mwathani nĩ tũheanĩte ndeto ici cia kĩeha mũno Ngai kahinda kanene, no rĩu Ngai ndagĩtũkinyia ndeto ĩno mũthia. Ngai ndagĩtũ andũ nĩ magĩte ndawa mũno. Ngai ndagĩtũ mũrĩu ũyũ Ngai ndagĩtũ no we ũkũhota kũmũmunya, na rĩu nĩ mũmunye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha wao sisi nĩtũkũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Diocese ya Mount Kenya South nĩkũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki wa muoyo Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka wega maninĩra kĩeha nĩ tondũ nĩtũraga muoyo, tũrathime wega tũrũmĩka Ngai, ona tũgĩcoka gũikara thĩ Ngai, ona kuigua kiugo gĩaku mũthamaki ũrĩ tha no gĩkũgĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro ciitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani tũrathime, Mwathani tũrutithie wega waku.
Mwathani agocwo nĩ honokete rũciũ rwa ũmũthĩ. Jesũ nĩ mwana thĩinĩ wa ngoro yakwa, igakengenete nĩ ũmenyereri wake na ũgitĩri na kũmenya atĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wake wa tene. Rĩrĩa tũthiĩ direct maandĩko-inĩ marĩa tũthomeire mũthenya wa ũmũthĩ, na ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra ihinda rĩrĩ, tũkoretwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa kũgimara thĩinĩ ta akristiano, ũhoro ũcio wa kũgimara thĩinĩ wa kĩroho. Na nyanjĩrĩrie na kuuga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩmwe ithuĩ na Peter na arĩa angĩ twathikagĩrĩria gĩkĩ gĩetagwo Tembea na Majira, ona sivyo, Tembea na Majira. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio wa Tembea na Majira rĩ, ndeciria ndawĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Peter na ndũkanjokerie atĩ rĩrĩa ũngĩkora Peter Mombatha gĩcũa-inĩ, kanyatha karĩa ekĩraga na ekĩrĩte ona rĩngĩ atarĩ nginya na t-shirt agĩtembea kũu mũthaka-inĩ na thĩna ona ũrĩkũ, Bwana asifiwe. Peter atembete ũguo na nĩguo mũkuhĩ na kanyatha tu gĩthũri gĩothe nja, atembete kũu mũthanga-inĩ, ũguo na ũhoro ũcio nĩ mwega tu na ũkenere na ona posti social media-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na thĩna nake. No tũcemanie na Peter nĩ kawaida. Ndikwenda twĩcirie mũno atĩ rĩu mũcemanĩtie nake na kanyatha gĩthũri wathi, ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩkorwo hana. Ngenda kuuga atĩa, no taguo ũhoro ũyũ tũkoretwo tũkĩririkania ũhoro wa akristiano. Tũhoro wa manya atĩ amwe aitũ akristiano amwe ũhoro wa manya atĩ nĩ ta mũndũ ũcio atembete kawaida na kanyatha athiĩte tu ũguo, tondũ nĩ maneragwo Mwathani agocwo, nĩ nĩaukaga kanitha, ona nĩguo nĩarutaga wĩra mũnene. Andũ arĩa mokaga gĩthomo kĩa Wednesday ndamerire atĩrĩrĩ, most of us tũhana big miss, tũmũndũ tũrĩa tũtikuona andũ acio rĩu nĩtũrathire na njĩra itiganĩte thĩinĩ wa gũkũra gwitũ thĩinĩ wa kĩroho. Reverend Gambo rũcinĩ agĩbundithia rĩ, atũrehere such a scenario, atũrĩa nginya ũhoro wa rĩrĩa twarĩ atũnĩ atiriko nĩ wakũte kũgũrũ tũrehe ũhoro ũcio, atĩ rĩrĩa twarĩ ciana twĩkaga o ta ciana, rĩrĩa rĩu twakĩgimania, rĩu twatuĩkire andũ agimani, it is expected of us, kana nĩ tũra-expectwo tũtuĩke a gwĩka ta andũ agima. Na nĩkĩo ona matukũ marĩa tũthomire thaburi ya mbere yugire atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu na ndarũmagĩrĩra kana ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia. Bwana asifiwe. Gũkena-rĩ, Daudi akĩandĩka thaburi ĩno akiuga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu. Rĩu wetu wĩ mũkristiano-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma atĩ icera rĩaku atĩ maũndũ andũ arĩa mwĩkaga nao maũndũ, mũthũngũ akiuga show me your friends and I'll tell you the kind of a person you are. There is no way, kana gũtingĩhoteka ũnjĩrage atĩ thiaga nao nĩgetha ndĩmagucĩrĩrie, atĩ thiaga hau kĩendereuga atĩrĩrĩ, kana agaikara gĩtĩ-inĩ kĩa arĩa atendi, atĩ thiaga itinda-inĩ icio, atĩ thiaga kũu nĩgetha ndĩmagucĩrĩrie. Taririkana Paulo akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, nĩ raithi mũno wee wĩ hau igũrũ kũgucio na gũikũrũka gũkĩra wee kũmagucia na mambate. Ngai arogĩtũteithia even as tũkiuga tũrĩ ahonoku, even as tũkiuga kana tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkiuga twĩ akristiano, twĩmenyagĩrĩre nĩgetha tũtuĩke mũndũ ũyũ ũneno, mũndũ ũyũ mũkenu nĩ ũndũ wa Mwathani. Topic ĩrĩa tũrahe tũkĩunjio gĩkĩ tũkuga nĩ ũhoro wa kũ-embrace kana kwamũkĩria our new identity as mature believers. Ithuĩ ta akristiano gũikara ta andũ agima thĩinĩ wa kĩroho, gũikara ta andũ mangĩhota kuonania nĩ mamenyanĩte na Ngai, nĩ matwaranĩte karũgendo na Ngai, na atĩ ona maũndũ maritũ mangĩũka, ona ihinda rĩrĩ kũritũhĩte ũũ, ithuĩ tũtuĩke a kuuga, ithuĩ tũkauma kwa Ngai.
to nĩ tũramenya kũrĩa atũrutĩte, nĩ tũramenya karũgendo tũtwaranĩte nake, nĩ tũramenya atĩ twana korwo kũndũ kũritũ mũno na agoka na agatũhonokia. Rũcinĩ mahoya marĩa tũkaga ma ũmĩrĩ, ũndũ ũmwe twĩkire nĩ tũkũranagia kiugo kĩrĩa gĩakaga ngoro yaku mũno, kiugo kĩrĩa wĩiguaga tu wagĩthoma ũkaigua tu ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩra, ũkaigua nĩ gĩakũrathima mũno makĩria. Na ũmwe atwĩra ũhoro wa Psalms 23 na ũngĩ atwĩra ũhoro wa Psalms 121, na ũngĩthoma thaburi icio iraria ũhoro wa maũndũ manene, tondũ tũtirĩ na assurance atĩ tondũ nĩ twahonoka kana tondũ nĩ twamenyanire na Kristo atĩ maũndũ maitũ nĩguo mekwagĩra mũno. Bwana Yesu asifiwe. Jesu Kristo akĩhoya akiuga, ndigũkũũria ũmarute kũu thĩ, no nĩ ndakũhoya ũmamenyagĩrĩre. Bwana asifiwe. Nĩ haitũ ithuĩ rĩu twĩtĩkĩre kũmenyana nake na kũingĩrana na Jesu Kristo mũno makĩria, tũtige gũtuĩka ta ũrĩa andũ maugaga atĩ thĩinĩ wa Africa Christianity is very wide. Every other person nĩ arauga mwathani agocwo, every other person nĩ arauga nĩ mũhonoku, nĩ araruta wĩira. No, how deep is your Christianity? Ũrikĩru waku wa ũkristiano-rĩ ũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai arotũteithia na Ngai arotũtungata. O ũguo maandĩko maratũtarĩria twĩtĩkĩre kũrikĩra mũno makĩria thĩinĩ wa ũhonokio witũ. Maandĩko marathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova akenagio nĩkĩo, na nĩ kĩrĩra kĩu gĩake ekũrũmagia ũhoro wakĩo mũthenya na ũtukũ. Tũtuĩke mũndũ ũyũ ũtũrera ũhoro wake wa gũkena atĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova akenagio nĩkĩo. Tũrĩtuĩka agũkenio nĩ kĩrĩra kĩa Jehova, atĩ twaririkana kĩrĩra kĩa Jehova ona macio mangĩ mothe. Reverend atũririkania atĩ amwe aitũ as tũrĩ ahonoku, rĩrĩa twagĩa strength kana rĩrĩa maũndũ matarĩ mega mũno, tũgeciria nĩ kũngĩ tũngĩetha our solution, nĩ kũngĩ tũngĩetha ũndũ wa gũtũma tũgĩe atĩ tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio. Atwĩra some of us twĩciragia ũhoro wa njohi, some of us tũgeciria ũhoro wa madawa, some of us tũgeciria maũndũ maingĩ marĩa na mangĩagwetire. No mũkristiano ũrĩa ũrikĩrĩte, mũkristiano ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai wake nĩ amenyaga atĩ ona maũndũ mathũka ũmũthĩ no kũrĩagĩra. Bwana asifiwe. Atĩ ona nduma yoka nene atĩa, nduma no ya kahinda kanini, rũcinĩ rũroka, rũcinĩ rwaku nĩ rũgũkinya, rũcinĩ rwaku nĩ rũroka, na maũndũ maya mothe megũkorwo thutha waku. Nĩ ũkũgĩa na wĩira mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkũgĩa na wĩira mwerũ, na nĩ ũkuga kana nĩ ũrĩheanaga ng'ano ya hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ mũno, na nĩ ũrĩgĩaga nginya kũndũ wa kũ-encourage acio angĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ twathomerwo thĩinĩ wa Efeso 4, twathoma kuma mũhari wa mbere nginya wa 16, na ndĩrenda tũrore kamũhari kau ga kerĩ, kamũhari ga kerĩ peke yake. Kau karauga atĩrĩrĩ, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie na ningĩ mũkirĩragĩrie wendani o mũndũ na mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Mũkristiano mũgima, mũkristiano mature, mũkristiano ũmenyanĩte na Ngai na agatwarana na Ngai karũgendo karaihu nĩ ahotaga ũhoro ũcio wa kwĩnyihia. Toguo tũkuona atĩ mwĩnyihagia mũno. It's not for us kũmihĩka na gũkora ta ciana icio nini atĩ I have to prove a point. Niĩ twanona andũ makiuga we Jesu anga ũikare harĩa nyambe thiru na ũyũ. It is the high time ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai, tũtigũkorwo ta acio moigaga Jesu anga ũikare harĩa, ũyũ nĩ waneneha mũno. We shall be a people, kana nĩtũgũtuĩka andũ marĩnyihagia mũno, ona wera ũguo, ona wekwo ũguo. Hau hakeri hakauga atĩrĩrĩ, na mũhoreire, andũ ahoreri, andũ maiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai, makoneka tu nĩ mahorerete igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa marekĩka, igũrũ rĩa maũndũ mothe merĩtwo igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe wĩkĩtwo. Ũgathiĩ na mbere na ũndũ ũcio wa gatatũ
ate ukirĩrĩirie ũkagĩa na ũkirĩrĩria mũnene thĩinĩ waku. Nĩndĩrenda gũtukanagia gĩtũira andũ meho arangari na andũ meho mageragia nginya kũjustify kũrakara kwao. Ndiũ kana tuona andũ ta acio nĩekuga confidently na nĩ mũkristiano nĩekuga niĩ nĩndakaraga. Bishop witũ akoretwo agĩtũririkania atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũmwe athomete ihinda rĩrĩ atuĩkĩte mũbishopu tiga hĩndĩ ĩyo ararĩ assistant bishop nĩ ũhoro wa kũgĩa na ngoro nene, kũmenya atĩ to nginya maũndũ mathiĩ ũrĩa wendaga. Itũ tũraiguire mũini wa rwĩmbo Maina na aroria kaĩ gũthiaga atĩa atĩ kũgĩa na ngoro nene nĩgetha tũhotage gũkirĩrĩria maũndũ mamwe na ningĩ mũkĩranagĩrĩrie wendani o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Andũ mendaine nĩ mahotaga gũkiranĩrĩria, andũ mendaine nĩ mahotaga ũhoro ũcio wa kũũmanĩrĩria, andũ mendaine nĩ mahotaga gũkorwo na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia. Ngai arogĩtũteithia atĩ nĩgetha tũhotage kũ-bear with each other na gwĩtĩkanĩra atĩ we are differently created in the image and the likeness of God. Bwana asifiwe. Tũngĩkiumbwo ithuothe tũhanaine-rĩ, how boring can life be? Reke kũgĩage ũkamenyaga ũcio nĩaragia mũno na ũkahotaga kũmũmĩrĩria, ũkahota reke ũgima waku kana kũmenyana gwaku na Jesu Kristo gũtuĩka gwa kuonekana kũringana na ũrĩa ũndiraga na andũ acio angĩ, kũringana na ũrĩa ũhandũraga kana ũrĩa wĩtĩkagĩra mũtungatĩri waku o ũguo hana. Ukamenya mũtiarĩ arĩ ũmba rĩmwe. Bwana asifiwe. Mũtiacokete kuma mũtĩ-inĩ ũmwe atĩ nĩguo mũhanane, nĩguo akoragwo ũguo, ũkamũmĩrĩria na ũgatuĩka wa kũmũhoera na nĩgetha Ngai athiage na mbere gũtũrathima ithuothe ona nĩgetha athiage na mbere gũtũtungata. Mũndũ ũmwe ndiũĩ kana atungatĩte nĩ roho wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ, weak people revenge, strong people forgive, intelligent people they assume. Bwana asifiwe. Ngai aragũtũteithia. Let us not kana reke tũtige gũtukata twanona andũ acio akuhĩ mũno twĩragwo atĩ ndiendaga gũkiuga point. Ithuĩ ta Kristiano reke tũtige gũtuĩka kana ta shirika All Saints reke tũtige gũtuĩka tũrenda kũmonia ithuĩ nĩ All Saints, ithuĩ tũtihakagwo macũrũ, ithuĩ tũtingĩra ũguo. Reke tũtuĩke andũ acio matarithĩnjaga materihagĩria, andũ acio maũĩ kuohanĩra atĩ nĩũhotaga kuohera ũcio ũngĩ ona ũndũ ũcio ũtukĩte wĩna ruo atĩa, ona ũndũ ũcio araugire wĩna ruo atĩa, ũhonokio waku na ũgima waku ũgatuĩka wa kuonekana. Ũũgĩ waku na kũmenya Ngai gwaku gũkonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrahandle issues, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrepresent. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai atwĩtĩte ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo na nĩ ithuĩ tũtuĩke tawa ũrĩa waragio ũhoro waguo thĩinĩ wa Mathayo 5, tawa ũcio ũtangĩakio na ũkunĩkwo na ireke, tawa ũcio wĩigĩtwo handũ igũrũ nĩgetha andũ othe mawone, nĩgetha andũ othe mathererwo. Reke andũ aingĩ matuĩke a kwĩrirĩria gũka kanitha-inĩ nĩ ũndũ waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru.
Mwathani Ngai witũ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũhete service ĩyo Mwathani. Na nĩ ngatho Mwathani tondũ ũtũheaga hinya tũkoimagara tũgathiĩ na tũgathũkũma. We Mwathani kiuga gwĩtũraga nĩguo tũthomithagia ũrĩa tũgwĩka nĩgetha Mwathani tũkagĩaga na profit. Na rĩu andũ aku Mwathani nĩ marehe indo ici ci mbere yaku. Mwathani ũciamũkĩre ituĩke cia kũruta wĩra wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Nao Mwathani arĩa matambũrũkia guoko maheana marathimagĩre mawĩra mao Mwathani ona maũndũ marĩa mothe mekaga. Ona ũrĩa ũtanahota kũheana Mwathani nĩ ũndũ wa kwaga, tũgĩkũria Jehova ũmũikũrũkĩre nĩgetha onake akoragwo na ciake cia kũigana na cia kũrehe gũkũ nyũmba yaku Mwathani, nĩgetha wĩra waku ũkarutĩka, andũ aku makarathimwo na rĩĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Twagucokeria ngatho twĩtĩkĩtie nĩ watũigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Karibuni sana Bwana ni mwekewega na mukikiona ona mugine tu mukage gukuri nitukenaga nitwendete ageni. Karibuni. Cell group 3, cell group number 3 ni wapagatongoria cell mahunjie matongorie gĩthomo meke acari na maũndũ mothe mweri 22 mweri ũyũ. Cell number 4 pagakorwo kwĩ mweri wa kenda mweri 19 mũthiĩ mũkĩharagĩria. Condition cia taifu nĩ mũronio mũndũ ũtarĩ na namba kana kandi ya taifu ona secretary witũ nĩgetha aheo tondũ atindi
Archdeacon na kanitha kwagĩa na ũndũ mwega mwathani arogocwo mwathani akumio mũno tũrĩraga ndaingi Archdeacon arĩraga membership namba yaku nĩtũroria tũthiĩ na mbere kuoya bahasha ya extra mile na nĩtwatarĩirio nĩ Archdeacon na tũkĩrwo ũhoro wa project ĩrĩa mũbishop witũ nayo akwendurete wone secretary witũ nĩgetha woe kiumia kĩa matha kĩrambĩrĩria rũciũ Monday. Ũguo kuma rũciũ atumia nĩmũkĩ program yanyu ũrĩa ĩthiaga na nĩmũrerio mũnyite ũguo na mũtĩkĩre gũtuthia thutha wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ nĩgetha mũbange maũndũ manyu. Marakorwo na fundraising na maũndũ maingĩ ũguo ũguo nĩ gwĩkũrĩta members nĩo gatwehererie nĩgetha tũkamasupport kiumia kĩao kĩa mweri 8 nĩgetha tũkamasupport. Thank you. Mwathani mũrathime. Athuri a kanitha nĩmũraririkanio mũcemanio wanyu wa mweri 12 mweri ũyũ twaingĩra rĩu Thursday kwambĩrĩria thaa 11 hatarĩ gũcererwo. Nĩ gũgakorwo na mission ya mũthenya ũmwe mweri 17 wenana kanitha-inĩ witũ wa Shinyanga kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ mweri 17 kanitha-inĩ witũ wa Shinyanga. Archdeacon na pastoral team nĩmaroria angĩkorwo no ũhunjie kana ũtongorie kana no ũthome nyĩmbo kana wĩke ũndũ wothe maũndũ nĩ maingĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Jesũ arĩria akiuga nĩ aruti wĩra gũtekĩte atĩa gũtarĩ ũrĩa wothe ũngĩteithio nĩ Mwathani gwĩka ũngĩenda gũka ũthiĩ ũgĩthambia hurahure gũkũ nĩ ũrone pastoral team nĩo tũkoretwo nĩ Archdeacon witũ mũtungatĩri na ahunjia na andũ acio nĩmũmoĩ. Tuone Evangelist Julius nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Gĩthomo kana confirmation service kũigĩrĩrwo moko nĩ mweri 26 mweri ũyũ twaingĩra. Nĩtũroria andũ arĩa mena ciana icio kana andũ acio marenda kũigĩrĩrwo moko mwĩharĩrie nĩkĩo nĩmũkĩirĩtwo na mũgebundithia na kĩrĩkanĩro ũgũre kĩrĩkanĩro na thara na ibuku rĩa mahoya na rwĩmbo rwa nyĩmbo na rwĩmbo nĩ ũndũ wa kwĩharĩria mũthenya ũcio. Nĩgũgũkorwo na intercessory prayers ya dinarĩ itũ ĩtagwo Tigoni na nĩtũgũkorwo mahoya macio ũmũthĩ kwanjia thaa 8 ũmũthĩ kanitha-inĩ witũ wa Tigoni St. Luke's. Haha twĩna ngatho kuma gwĩ famĩlĩ ya KK Promote na nĩmũroi nĩmaratigirwo nĩ George Karanja akĩhurũkio. Ũguo muoe ngatho cianyu nĩ ũndũ wa wĩra mwega mwarutire, kũma encourage, kũmahe indo cianyu na kũrũgama nao. Nĩ tũrĩ na ndũmĩrĩri cigana ũna cia gĩkuũ na tũkwambĩrĩria na nĩtũithuothe nĩ mũĩ mũtungatĩri Mũngai. Peter nĩahera famĩlĩ ĩyo mami wao nĩaramatigire. Ũguo please nĩtũrorio tũsupport Mũngai. Ningĩ mwĩna namba cia Mũngai mũngĩkenda nĩmũgũtuona. Mathiko nĩ mweri 5 aramithi ma nyina wa Mũngai. Mweri 5 aramithi maũndũ macio mangĩ nĩciatũmĩte. Ũguo nĩguo twahoya mũtungatĩri Kenneth Kĩoko ararĩ DMA coordinator na no ararĩ coordinator witũ kama na nĩ aratutigire araikara gũka kawaida na kanitha wake parish yake nĩ Kĩambũrũro. Nĩtũrorio tuige famĩlĩ mahoya-inĩ na witũ nĩegũtuĩka wega. Please tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro kĩrĩ mũritũ mũno harĩ famĩlĩ. Ndũrarikana last week nĩtũrathikire Kama twamwĩtaga Kama Garuia ningĩ mwakĩigua no Ngai nĩtwahoya na Ngai witũ nĩatũigua. Kanitha wao Saints nĩmũrorio kana nĩmũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Peter Njoroge Njenga kana Waziri kĩrĩa kĩonekire mweri 27 kũrĩa thibitarĩ wa Nazareth. Nĩ mwana wa atigaire Mr. and Mrs. Frederick Ng'ang'a Njoroge
nĩ mũthuri wa Hana Nyagicuhi Njoge, acio nĩ nginya andũ maramenya, nĩ ithe wa Ng'ang'a Ng'ũrũrũ Kagai Mararo Mwĩhaki na Wanjikũ. Mena mahoya ũmũthĩ o mũthenya, no ũmũthĩ mena harambĩ kuma thaa 8 kũrĩa Garage mũciĩ kwao. Ũguo please mwĩtĩkĩre, mũngĩhota nĩ wega andũ acio masapotwo, na Ngai witũ nĩ gũtuĩka wega. Family ya Wilfred Gacina nĩ njũĩ tũmwe arĩ former chief wa itũra rĩrĩ na heri marutaga wĩra Kenji. Nĩmũramenya mũthuri ũcio Gacina nĩahurũkire na mahoya nĩ ũmũthĩ kwambia thaa 9 harĩa thutha wa kanitha witũ wa Tigoni, na mathiko nĩ Jumaine ĩno mweri 3 mũciĩ-inĩ kwao kũrĩa Mũrũngarũ. Ndikuona ta nĩ no ũndũ ũngĩ, Mwathani atũrathime na please tũthiĩ na mbere na kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho. Ngai ũrĩa ũratũmire rĩrĩa gwatangathirwo last year tũkĩrwo nĩ gwathũka, Ngai ũrĩa tũretĩkia twĩtĩkie hamwe no gũtwahoya atĩ ũndũ ũyũ ndũgũtũtoria. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũyũ ndũgũtũtoria, rekei tuge ũguo. Amen. Tũhoe na twĩkĩre maci na twĩke maũndũ marĩa mothe magĩrĩire na Ngai witũ nĩ egũtũtwarĩra. Mwathani nĩ mwega. Na ndiye kumutongoragia atagwo nyingĩ na wanĩmo Mwathani nĩmũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩngoragwo na thayũ kũmenya atĩ harĩa rũgendo rwakwa rũgathirĩra ndarĩrĩa rũngĩthira niĩ rĩngĩima gũkũ gĩkeno gĩakwa Kristo igera kumuhoera nishira ĩrĩa kĩega ĩrĩa mwagĩkinyia kĩrĩa kĩrarimo Jehova Ngai witũ wa mũgĩkũmia ekũmũgitĩra inyuĩ na andũ anyu othe. Ũthiũ wake ũkoragwo ũrorete na mbagara na mũico Jehova Ngai. Rĩu nĩgĩ service itũ twĩkĩrĩka maciugo nĩngwenda mũriganĩtie tuge ciugo cia wega wa Mwathani tũmũrore nĩgetha tũhane tarĩ wega wa Mwathani. Rĩu tũkũrĩkia na rwĩmbo rũrũ Karubeta,